Riri namba ya arwaru a COVID-19 ithiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria itongoretie, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhahũra mũingĩ na atongoria. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno James Nyoro, nginyanagia na rĩu kaunti ĩno ĩrĩ na arwaru matanyihĩire 440 makahona, nao 18 nĩ mahurũkĩte. Luckily enough nĩ ũramenya nĩ twekĩrire oxygen, back oxygen tugĩkĩra itanda-inĩ ciothe, koguo twĩna patient amwe ana ti aingĩ arĩa marahe oxygen, no aya angĩ othe matirĩ na symptoms, nĩ metagwo asymptomatic. Nyoro athiĩte na mbere na kuga atĩ kwaya gũkorwo namba ĩno ĩrongerereka na njĩra nene kumana na ũrĩa andũ mareyumĩria gũthimwo. Tondũ rĩrĩa economy ĩratuĩkire nĩ kũhingũrwo, andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩkawa, andũ arĩa me thĩinĩ wa gwa kũrĩo irio, matatũ, public transport, na rĩu andũ arĩa hihi maragĩcia megũthiĩ na ndege nĩ mathiĩte nĩ moimĩrĩte magathiĩ gũtestwo, na koguo namba no ikorwo ĩ nene tondũ hatirĩ difference ya Kiambu na Nairobi. Ona rĩrĩa kũrekĩrĩtwo roadblocks, gũtiarĩ roadblock ya Kiambu na Nairobi. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa indo itiganĩte ta irio na itanda 40 cia ICU kuma kũrĩ kambuni ya Tirisi hamwe na ingĩ, augĩte kaunti ĩno nĩ harĩrĩirie kuona ĩrĩ na itanda cia arwaru itanyihĩire 760 na twĩna ventilators in excess of 80 na ICU facility citũ ciĩrĩndĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu augĩte nĩ mongereire na kũgacĩrithia mathibitarĩ matũũra-inĩ nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ nene kaunti-inĩ ĩno. Tukĩruta wĩra na national government, tũronire mobile clinic ĩmwe tũratwara Mwĩhoko, na gũgĩkinyia kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ kwambĩrĩria nĩ tũratũma personnel na nĩ tũgũtũma ndawa, newe ĩngĩ tũratwara Nashu Kamango, naguo gũgĩkinyia kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ gũkorwo ĩkĩoperate nĩgetha andũ matige gũcoka gũka mathibitarĩ marĩa manene, service ikorwo ĩgũkuhĩ na andũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. It's not in Kenya, in Kiambu.